Ne igogona rya kurathima mawakiri arya maumete gitaruini gya gatagate wa bururi ruguru akiyama kyao kyage mawatho rya ritavanetyo ne kajo ya athuri arurirwa agikuyu ya Kikuyu Council of Elders. Tunatumia makanyito akuru ame akamirogo kenda makahigerwo igoti rya Muranga. Magitogorio ni mawakiri mega tumatha karu wa uri aniwe mutongorie wa kyama kyanak Kenya na Jeremiah Kioni. Urenuwe mwadeki mune na waki ya makia Jubilee, mawakiri kuma getaruini geke maugetene kia kuona aikari magedhimeru wa riera, na kuimua weyadhi wago kenera na kutuarithi ya nabere odoire wa mwoge kuyo, makiri ya mahoya make doire. Kwa nyita na tuwe gitere, ture gitera, tondo, maundu wala mwode marabutia mwo Kenya, ni maratobutia, na kwe mange maratobutia tando wa mwote Kenya. Takogirua, tuweki ura tukenere odoire witu. Tunge taratumia ara maranyitiro na thuri Muranga ni undu wa kuboya ki unduire turuga tutiriboya garutha ani maundu twaciarirwe tuina tutigutiga mau mau na are angi no kakundi kanini kambiriirie gakiuga mugikunda kuhinyiririo ringi makiruta mugikuyu komboini na makirikia na kukombora kuruta bururi wa Kenya komboini u niguo onaguo muthe wabiriria thina gwitu riu ni ati ni ithwe rurire turarua na noithuwe tura aya ngita tutare hamwe na tondu tutienda guthikiriria thurire hau no tuhetagia tungithikiriria thuri wega ona kuma before elections ni twera gu kindu kimwe tutikaikate tutikagayane ta rurire unyitaniri wa mawakiri agicigo giki hamwe na kanjo ya athuri a uge kuyo ni wagutigirira rurire rure na kayohoka ni guikia mugambo wa gitaru giki makiria rira kirahinyiriru na kunyamario gutari mithingi oyothe tiria cerere twikuo na turunga tiriri tari ngira airetu ayakwa mandigiceirie ndiramera tugi campaign na mutumia wa mbere gutuika chairperson wa law society richo mamu twerutire turi ithuothe ndirakiuria iritu aka mutangiruta kairetu gakona kugatuikaga keri eruterei mwana uyu witwo nake onegete ugoikiongo no kuhingirwo na kuhandirwo cira igotini rya Muranga kuri athuri na atumia akuru muthiaini wa mweri wa Dithemba wa mwaka muhituku ukioneka kururumura urumwe uyu uri athuri maugite meguthia na mbere na kurimira handu hothe bururi wa mugi kuyu wa Roma na kindu ya ukona urumwe riu ni nginyi tondu twa kunyitanira haha twa kwira witaritare ndunduri wawo na njumeme mwe hau niho twerekeye no ni turakena tondu onaona mari ciana nini nimerutire muno netronire bicheyo mathi Muranga na wiro ya mararuti tondu ithu tigia hotire kumariha ni undu waciaria ciitu nigatha rucio mundu muitwa guthwo tugokirira ithu tugokira muitwa guthwo tukamia ithu turi aguthe no kungutweka ati aguthwo ngauga hi ucio ni waguthwo rucio ni ucio ngwa guthwo okena ni ndaguthwo uti mundu kamenya ndaguthirwo nikio ru muthiro ni mamburuka ni atware kuria Muranga maroka marateithia ciana icio ci athuri acio iturara timitu na mashira magime kuria nyirima na kemeta go mugiki but majio mothe ni njira ya kuhura ruriro rwito twiyumiritie na jirege nene muno ni ukuona ona Harriet ni one of the very young advocates aria meyumiriti nigetha ehe hinya wa gutuika president wa law society atogori aria thure kuma gicigoine gikino marutetwa mahitia ni gukira riri aria mama shagurire marahatiririka orire mama shagurire matuike mugambo wao na mahitia maria manene ni ati maitwa nyito na chuchu manyito Muranga murorete na gutiri wanyu twitwa gwa kiaria kana goka kurora kiria mariaga na mararaga atia ati ciana cianyu tondu ciana ichi mawakiri maya mari hani ciana cianyu ni kirugabu inywe uikarire muchara Oho atogori aya ni morotete thirikari na kurituheria a Kenya murigo wa magoti makiuga budget ya mwaka wa 2024-2025 no kurituheria ikurituheria a Kenya thogoro wa muturire mugaro na uri athirikari ikoretwo ikiranira tanya ma thirikari makungania igoti matanya ma sakayo ti matanya mega arenda gutuongerera murigo mugongo o uria unikite ni murigo uria tuigirire ongerere unge tuenda gukwe tukue thegia ya mawakiri athuri akanjo ya rurire rwa agikuyo yuritia ria marutaga mawira hongeine itiganite
Ona ukunyitana niguo kwabararia mugambo wa ruriri hoka ni maundu maria marahutia aikari ya gicigo gia gatagati wa bururi na gitarukia Mount Kenya kiri giothe. Girifotera Inoro TV retware yakwa ni Mwangi wa Mainam.